It's time to take my kids. I don't want drama. Trizah mamake Muraya, you are the drama queen. Watigira ciana ici ngucokereire maita matatu ngikwiraga gira ciana andu makinjira let her heal fast ne na hindi yo mundu urahona ri turamuona guku nenda-ini agithiururuka riu ri hindi ria kia hiuha ngwatiro ri wona ciana ciaku nenda ri hindi yo ni kwenda guthii gucigira you are a drama queen. Na reke ngwire kairitu, you see that innocent face, that girl who left Gatodo is not the same girl. One, ni uratuheire mweke wa kumenya your other side. Ni uratuheire mweke wa kumenya ni uri ka element ko maramari. Trizah ni uratuheire mweke wa kumenya ati no the waxing. Yes, waxing is not for any other villager. No, waxing the high end. Ni uratuheire mweke wa kumenya this girl can do makeup. Tukuo no tukuhe haha kidogo. Ni uratuheire mweke wa kumenya no ukene daini no ruma ni uri kwenda we. And now you say, I don't want drama. You're a drama queen. Ndureke nguyire thiri. Ni kuri ciana ciaku kana ni kuri ciuria ciana ciaku igakuria. 1. Mom, where have you been? Why did you leave us? How did you arrive at that decision? Where are you coming back for us? And will you leave us again? Na ciana ciaku no ciitigire kuma nawe. No ciitigire guthie nawe. Especially ugiaga kumacokeria the last question, whether you leave them again. Uhoro wa parenting nduri rutha nduri leave, especially kuri muciari wa mutumia. Atumia mareyumiririe na marakwira, trust me, I left my kids and life has not been the same again. It's here. Mareyumiririe marerutira marakwira makwira ni I left my kids and life has never been the same again. You are going back for them. Ciana icio kuma utuike millionaire kairitu ici ciakwa, I can bet matire makuona uguo na ritho. What will you tell them? Na ndugecirie ati ciana ici irari in another world, isolated, ati itiramenyaga nyina ni ara trend. Number 1, kuri hindi urahinguraga uguo Facebook wakora Trizah mamake Muraya popular now. Ndugecirie itiramenyaga. Ici ni iramenyaga ati mamu wao kuri ariri esawa ni arahota gwika tundu twake no ndarenda guthie kumona. That is what they feel. Believe me. Riu thaa ici ri ni urakimenda ukumenda mahire ku na riu mukuonere uria nguonete we ndrenda burden utafanya nini na watoto? Another thing, what did you expect? Muturire wa Karago rugame atige guthi gwethera ciana ici? In any case, life would still move on. Ndugacire ta wamutigagira ciana guo muohe. His life would still move on. And this is why women we go wrong. Ati wecire gwatira mundurume mwana ati nigetha muturire wake urugame. Haita stop. He'll do the unthinkable. Acha pressure. Diwe the ciana tiga ucirehe nenda-ini taici. Tiga uciekiria trauma ingi. Tiga ria uramekirithitio matigite. Taici
there is nowhere wana twira ati ni ugeretie guthi kuona ciana ukahingiririo ni karango. By the way, utire handu uri woka guku kuga ngeretie guthi kuona ciana ngagirio kana ngeretie kwaria na karango anyonie ciana kana njitikirie thie nyone ciana akarega. There is nowhere uri watuonia kabica kau. Koguo ri ithuĩ ri nie na mwiroreri tuĩ karango mwega, karango fathali, tiga rĩu gũka haha go seek sympathy. We umenya atiriri, angĩkorwo kiuma wa karango wari na support igana kwa igana, thaa ici I can bet yukite ikurukite tugakuona massage igaikuruka, ukaruma na nenda-inĩ igaikuruka, tugakuona live igaikuruka, tugakuona ukira mundu we hapa sio kiremba uongee mambo ya nguo igaikuruka, and so on and so forth. We have seen you girl. Riu ikoguo thaa ici you are not where you were. By the way, your bar is not taboshuhoke. I'm telling you the reality. No ngenda kumenya the reality thie nenda-inĩ, one of the kind of comments people are making. And this one, andu thaa ici matingĩkuoya na ũritũ ũrĩa makuoire ũkiuma Gatũndũ. Thaa ici nĩ mamenyete wĩ kanyoni mũthemba ũkairĩtu. We thiĩ kahoro ũgĩre ciana ciaku, kana ũthiĩ warie na mũrũme guo mũmenye ũrĩa ũkũthiĩ kuona ciana ciaku kana ũgũcioya. No ũtige rĩu ningĩ gũka haha rĩu atĩ ũtũcokanĩrĩrie. You know, you're taking people for granted. Rĩu atĩ ũmacokanĩrĩrie muthie mukorie mundu utari na ngui na inyui. Muthie mumukorie mangu. Pana hajasema ati usiende kuona watoto wako ama usiende kuchukua watoto wako. I don't know mwana nageria ati anie, but usilete drama penye hakuna drama. You are a drama queen. Style up.